Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, na thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ĩno ya Inooro TV nĩ ũndũ wa rũcinĩ rwaku. Ũmũthĩ twĩ Inooro rũcinĩ, twĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno, na ndĩrenda gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, tũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Ruiru. Ruiru kwĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno, tũgũtonya mũciĩ wĩtagwo Gĩtothua. Gĩtothua nĩ kũrĩ MCA, na MCA wao nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩ ngũkwĩrĩte etagwo Coaches Njogu, na nĩ ndĩraiguaga atĩ mũndũ wa 19 Kamande, koguo nĩ Njogu wa Kamande nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio, tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũkũria na ũteti wa matũũra-inĩ. Tũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ we mũikari wa Gĩtothua. Ĩkorwo mũikari wa Gĩtothua, njũria kĩũria gĩothe ũkwenda ngũrie kana ngũrĩrie gũkũ thĩinĩ wa studio. Njogu, good morning. Good morning. And happy to see you. Thengio mũno. Kũhana atĩa? Bwana Gĩthĩnji. Nĩ kwega mũno. Na nĩ thengio mũno. Inooro rĩu nĩ ĩtuĩkĩte mũciĩ. Nĩguo gũkũ na ndũkanoge nĩ gũka. Na Nĩ nĩ wega mũno. matwĩraga tarĩu andũ akwa maranjĩria atĩrĩrĩ, twĩtĩre hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ na Njogu rĩ, coaches rĩ, he maũndũ mũtarĩkirie, koguo mwĩte rĩngĩ oke tũrĩkie kana tũrangĩtĩrie na mbere na ndereti ĩno ya kũndũ gwĩtagwo Gĩtothua. Yes, ũhana atĩa? Thengio mũno. Ndĩkĩambe ndĩkĩgeithie mwĩroreri wa Inooro TV na makĩria bamĩrĩ yakwa na andũ a Gĩtothua. Ndĩkĩmere twĩ haha gũcira maitũ ma Gĩtothua, ma Ruiru, ma Kiambu na ma bũrũri. Nĩ ndakorwo ndatarĩria Gĩtothua nĩ ĩmwe ya ward iria ithondekete Ruiru Ruiru township, ĩtagwo Ruiru constituency. Constituency. Ruiru constituency ĩ ward 8, toguo Eight. Gĩtothua nĩ ĩmwe yao. 8? Ĩĩ, Hey, nĩ ward 8. Ruiru nĩyo nene mũno thĩinĩ wa bũrũri, ona in terms of population. Toguo Gĩtothua nĩ ĩmwe yao. Na Gĩtothua tũkĩrĩ na thayũ. Aya angĩ nĩ a? Nĩ ũndũ wa mũndũ kwa faida ya mtazamaji. Ruiru kwĩ ward 8, ũgwetere Haraka, Gĩtothua nĩyo ya mbere, biacara ya kerĩ, Gatong'ora ya gatatũ, ũingĩre kũndũ gwĩtagwo Kahawa Sukari, Haiya, Kahawa Wendani, ũingĩre kũndũ gwĩtagwo Mwĩki, ũingĩre kũndũ gwĩtagwo Q, na ũingĩre kũndũ gwĩtagwo Mwĩhoko. Ngwĩciria nĩwona nĩ ciaingĩra 1, 2, 8. 3, 4, 5, 6, 7. He, boss, hetũkĩte. Twauga Gĩtothua Mũrera biacara. ĩkwanyu? Ndũ, Mũrera ndĩrĩ gwitũ. Ngwĩciria Twaiga Q, Mwĩki, Wendani, Sukari, Gatong'ora, biacara, Gĩtothua. Icio nĩ ngwĩciria nĩ 8 we Gĩthĩnji we. 1, Kawatara. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nĩ tũgũkĩmenya, nĩ no nĩ no Gatong'ora, Gatong'ora nĩ twamĩkĩra hau? Ĩ, Gatong'ora ĩho. Good, good. Ngũgĩciria he ĩmwe, he ĩmwe. Nĩ gũka meciria-inĩ. Na nĩ ndĩrecirĩria nĩ, Mwĩhoko nĩ wamĩandĩka we mũndũ wakwa. Tũtiandĩkĩte Mwĩhoko. Ĩ, nĩ angĩrĩo ndakwĩra. Mwĩhoko, Ndakĩmĩgweta. Mwĩhoko. Ĩ, nĩ. Good, kũhana atĩa lakini? Gĩtothua nĩ kĩ kĩingĩ? Gĩtothua wa mbere nĩ thayũ, tondũ Gĩtothua nĩ endi thayũ mũno, na Gĩtothua nĩ tũrakĩenderea gũkĩmarutĩra wĩra. O ũguo wanjĩra Gĩthĩnji, tũtiahotire kũrĩkia maũndũ mothe marĩa twarĩ tũgĩcire. Na nĩ twagĩcirĩte tũgakiuga no wega, tũgakĩra andũ aitũ, nĩ matũheire kanya ga kũmarutĩra wĩra thĩinĩ wa mĩaka 5. Toguo nĩ wega wĩ mũtongoria ũgatuĩka responsible kana accountable na wĩra ũrĩa waheirwo. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Njoroge nĩ twaririe mũno ũhoro wa mawatho marĩa ndĩgĩthondekete kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, na ũmũthĩ nĩ wega ndĩkĩgwete development iria twĩkĩte, tondũ mũndũ nĩ egũkĩũria atĩrĩrĩ, MCA nĩ agĩthondeka watho na kuo ward yake andũ maikarĩte atĩa, na nĩ wega tũkiuge wĩra ũcio tũrutaga hamwe na gavana wa Matangi. Toguo nĩ wega kwa acknowledge, tondũ gavana nĩwe ũkoragwo na mbeca, nake MCA wĩra wake nĩ kũlobby. Ingĩoya kĩmatũra, na nĩ hĩndĩ ĩngĩ ndagũtarĩirie ũhoro wa Gĩtothua. Tuoe itũra ta rĩa Membri. Membri yarĩ na mathĩna matatũ major, Njoroge. Ĩ, Membri. Membri yarĩ na thĩna mũno mũno mũnene, wa kĩndũ gĩtagwo drainage. Kwaraha. Kwaraha. Membri okorwo no ũririkane wega 2018, 2019 thereabout, mbura yaura angĩ marutagwo kũu na ndege. Ũmũthĩ ũyũ Njoroge nĩ twĩkĩte kĩndũ twĩtaga river dredging ya rũĩ ruothe rũu rwa Membri rũrĩa rwatũire rwarahaga, tondũ thĩna ũrĩa warĩ ho mũnene warĩ andũ magaka makahutia rũĩ mũno, toguo maĩ moka matirĩ na barabara ya kana njĩra ya maĩ ya kũgerera. Nĩ twekire twĩna gavana wa Matangi river dredging ruothe rwa kuma harĩa ngwĩciria nĩ ũĩ rumĩte kamĩtĩ kũrĩa thĩinĩ, rũgoka rũkagerera harĩa BTL, rũkaingĩra itũra rĩa Membri. Okorwo nĩ ũĩ mũthuri wĩtagwo Archbishop JJ. Ĩ, ndĩ mũngũ mwanya mũno. Gwake kurĩte maĩ makinyaga ndirica-inĩ. Ũmũthĩ hau hake nĩ tũreka ona gabions, nĩ twĩkĩrĩte wega na rũĩ rũu ona twetereire El Nino Njoroge, ngwĩciria andũ nĩ marakĩmenya kwĩna El Nino Ĩ, El Nino ĩroka. nĩ ĩroka. Ndigwĩciria andũ a Membri nĩ megũkorwo na thĩna na ũhoro wa river kana kwaraha mũno. Drainage to Membley twĩkĩte, nĩ twĩkĩte itũra rĩtagwo ACK. Hau nĩ ndĩreka drainage ya kuma bara ĩrĩa ĩtagwo Ruiru Kamiti Road ĩthiĩte Kiambu. Tũreka drainage njega nĩgetha yũke ĩnyitane na rũĩ rũrũ ndagũtarĩria rwa rũingĩrĩte gũkũ Membley. Toguo ũhoro wa drainage nĩ twĩkĩte wega mũno, na ngwĩciria nĩ kwĩharĩria kwa njĩra njega mũno, tondũ na twerekeire msimu ũyũ tũrakiuga wa mbura, nĩ kũrora tũkona atĩ andũ aitũ maĩ kwaura maingĩraga nginya nyũmba. Itũra ritũ rĩa Gĩtothua rĩtigũkorwo na thĩna wa drainage, tondũ drainage nĩ tũmĩrorete wega. Thĩna wa kerĩ warĩ kũrĩa Membley, Njoroge. Na nyambe ngwĩre kau nĩ kaũndũ kega wĩ mũhecimiwa kuona gabere, ũkamba ũgaikia maitho gabere, ũkamenya nĩ kũroka. Naguo tũkũranagia na Kamau, atongoria arĩa marĩ kuo nĩ maraigua atĩ nĩ gũka mbura ya kĩboboto kana ya El Nino, ũndũ ĩgũkorwo ĩgĩthũkangia nginya miundo misingi tũngĩaga gwĩbanga. Kũ nĩ kuona mbere. Thank you. Actually, Njoroge, ũngĩrora no wega andũ makamenyaga kwĩharĩria na mahinda, tondũ ũngĩkĩaga kwĩharĩria andũ aku nĩ mekũrĩa thĩna. No rĩu gwitũ Gĩtothua, kũrĩa guothe gũtũire kwarahaga, kũu guothe drainage niĩ nĩ njĩkĩte, twĩna gavana wa Matangi. Ũngĩoya itũra rĩtagwo Membley, ndĩgĩcoke oho, nĩ ngũkwĩrĩte warĩkia ũhoro wa mathĩna flooding, matatũ. wanjĩra mathĩna matatũ, wa mathĩna mbere nĩ matatũ, flooding, ũcio ũngĩ? O mathĩna matatũ ma Membley, ũcio ũngĩ warĩ ũhoro wa nduma. Gũgakorwo na insecurity nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtirĩ na lightings njega, na nĩ tũgĩkĩrĩte ũhoro wa matawa. Nĩ ndakũgweteire matawa marĩa tũrekĩra na gavana wa Matangi ma solar. Nĩ twĩkĩte nĩ Membley nĩ itũra rĩmwe twĩkĩrĩte matawa marĩa maingĩ mũno, na no matũra marĩa mangĩ no tũgĩkĩte ũhoro wa solar street lightings. Itũra rĩu rĩa Membley rĩa na thĩna wa barabara, na nĩ ngũririkana, Njoroge, ndĩ haha twarĩ twaragĩrĩria ũhoro wa barabara cia Membley, he mũndũ watũririe barabara ya kuma harĩa Bushiri gũikũrũka ĩtagwo Mexico Road, Ona nĩndaririkana, Alpha Road, nĩ ũkũririkana. Na niĩ ngĩcommit ndĩ ta mũtongoria, ngĩkwĩra barabara ĩyo nĩ tũrathondeka. Njoroge, kwa ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ nĩ tũmĩkĩte grading, nĩ tũmĩkĩte leveling wega. Kĩrĩa tũrenda kũmĩka nĩ drainage, tũcoke tũmĩigĩrĩre cabro. Actually ira, Njoroge, na no ta Ngai nĩguo tũrarekagia material ciothe iria tũgũkorwo tũgĩkĩra thĩinĩ wa barabara ĩyo, nĩgetha ĩkorwo ĩgĩcabu andũ a Membley wega. Toguo ũngĩrora ta rĩu itũra ta rĩu rĩ, nĩ itũra rĩrĩa ndahotete kũrĩnyita na ngarĩthondekera maendeleo marĩa o bata wao mũnene maheire. Ũingĩre itũra rĩtagwo BTL, tondũ no wega tũkĩgwete na matũra nĩgetha andũ mahote kũnyita wĩra ũrĩa tũrutĩte. Ingĩthiĩ BTL, Njoroge, andũ magĩraga maĩ na mĩtũngi maigĩrĩire mũgongo nĩ kwaga maĩ. Na niĩ nderire gavana wa Matangi kĩrĩa tũngĩkĩra andũ aya BTL nĩ kũmahe maĩ, tondũ nani makĩhe kura manjĩrire thiĩ twethere maĩ gĩ kĩndũ kĩa mbere. Ũmũthĩ ũyũ maĩ marĩa waiguire ma Karemeno mothe maingĩrĩte BTL, na BTL mĩberethi ona angĩ mahũragĩra thimũ makanjĩra, "Hey, coaches, rĩu ningĩ tũretagia maĩ no rĩu nĩ maingĩhire mũno, ũrahingũrĩra mũberethi maĩ makauma me maingĩ mũno." Toguo na ũngĩkĩrora itũra rĩa BTL onarĩo rĩarĩ na thĩna wa ũhoro wa street lightings, nĩ twĩkĩrĩte matawa. Ingĩthiĩ ona ngwetete na matũra maingĩ, kĩthĩnji, matũra maingĩ nĩ tũhotete gwĩka kĩndũ twĩtaga solar street lighting twĩna gavana wa Matangi, tũgathondeka ũhoro wa ECD. Nĩ ndacigwetire, ndikwendaga gũcicokera ũmũthĩ rĩngĩ. Na rĩu kĩrĩa tũrahe kipaumbele nĩ barabara, tondũ andũ aingĩ o Kiambu na to Gĩtothua ĩika nĩ makoretwo makiuga barabara ciao citithondeketwo. Nake gavana witũ wa Matangi agĩkorwo na mũbango mwega mũno atĩ ngwambĩrĩria na mathomo, njũke mathibitarĩ, ndĩkĩrĩrie na mabarabara. Na ũngĩrora mũbango ũcio nĩ mũbango mwega mũno. Na rĩu thaa ici tũkĩarĩrĩria wodi nyingĩ cia Kiambu, ĩrĩa ya mbere nĩ yakwa Gĩtothua, tũingĩrĩte ũhoro wa mabarabara. Haya. Barabara ĩrĩa ya BTL kuma harĩa mũkawa-inĩ wa BTL, ngwĩciria nĩ ũĩ, nĩ tũramĩkĩra rami, tondũ ĩrekĩrwo nĩ mbeca ciĩtagwo cia World Bank, na mbeca icio ciĩkuo. Toguo nao BTL nĩ tũkũmahe barabara njega. Haya, tareke njuke we wĩ coaches, ona andũ aingĩ makũĩ coaches nĩ ũndũ wa mathako. Kwanyu gwaku kũrĩa Gĩtothua nĩ kũrĩ tiga nĩ kũrĩ kĩharo? Ĩĩ, nĩ kũrĩ kĩharo. Njoroge, kĩharo kĩu nĩ kũiywo kĩaiyagwo. Kĩa mũingĩ? Kĩa mũingĩ. Kĩharo kĩu kwĩ mũndũ warĩ na taitũ, na niĩ ndaingĩra ndĩ MCA, ũndũ wa mbere ndambirie gwĩka nĩ kũ make sure kĩharo kĩu nĩ gĩgũcokerera mũingĩ. Na andũ a BTL nĩ mekũririkana nĩ twekire nao baratha hau, tũgĩka mũcemanio, na niĩ ngĩbuatĩrĩra, Njoroge, nginya ngĩtwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kĩharo kĩu. No Ngai nĩ mwega, nĩ gĩacokire mwena wa mũingĩ through gũgĩteithio nĩ gavana witũ wa Matangi. Kĩharo kĩu, Njoroge, already ndĩkĩirigĩte, ngagĩsecure wega, na nĩ ndĩragĩka rĩu leveling, ndĩgĩkĩre changing room hau na ndĩgĩkĩre kĩoro, nĩgetha anake aitũ arĩa othe marathaka mũbira hau magakoragwo na handũ hega. Na ti ũndũ tũrauga tũgeka. Already ndĩrakwĩra, Njoroge, nĩ twambĩrĩirie. Ũngĩũka BTL ndũngĩmenya kana nĩkĩo, tondũ ũrĩa ndekĩrire fence. Thaa ici tũrarĩrĩria contractor, nĩ tũramũheire another agreement akorwo akĩingĩra nĩgetha twĩke leveling na twĩke changing room na twĩkĩre kĩoro, tondũ Gĩkwĩkĩrwo mũgeka kana nĩ nyeki mũkũhanda? Tũkũhanda nyeki, tondũ for the time being kĩharo kĩu nĩ maramu. Actually, the best solution for now, ĩrĩa tũmĩtaga first aid, ĩrĩa ndĩramba gwĩka nĩ gũkĩrevo wega, ĩgĩtuĩke playable wega, na ndagĩkĩra changing room na ndĩgĩkĩre kĩoro rĩ, anake acio nĩ megũkorwo makĩona handũ hega ha gũthakĩra. Then in the near future rĩ, no twĩcirie ũhoro wa mũgeka, tondũ kila kĩndũ nĩ budget, Njoroge witũ, na rĩngĩ mbeca icio thaa ici tũtirĩ, tondũ kĩrĩa kĩrekĩrwo carpet nĩ gĩa kũrĩa biacara ward kĩa Ruiru. Nĩ gũcokererio kĩracokererio. Kĩrĩrĩa nĩ Na nĩkĩ gũcokererio. Yathũkire nĩkĩ, by the way? Wa mbere yekĩrĩtwo substandard. Ũngĩrora mũgeka ũrĩa wekĩrĩtwo ti mũgeka ũrĩa wagwo gũkorwo ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa iharo, toguo nĩ wagĩkĩrirwo mũgeka ũtarĩ standard ĩrĩa Warĩ yagĩrĩire. mũthaka mũno no ti standard. Yes, ti Quality, standard, ti quality. Ũgĩcoka ũgĩtũmĩrwo ũru. Nĩ ngũririkana gavana ũrĩa warĩ ho wa kerĩ wĩtagwo Ferdinand Waititu, aingĩra ũguo maingĩragia ngari kũu kĩharo thĩinĩ, magĩka mĩcemanio ĩrĩa twetaga ya kasũmba, toguo kĩharo kĩu nĩ gĩatũmĩrirwo ũru. Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ ũkũririkana ona wĩna igongona hau sometimes back. Yeah, akĩingĩria hau thĩinĩ. Nĩ twageragia mũno na nĩ wangorire nĩ twageragia kũmanage kĩharo kĩu, tũkageria kwĩra andũ tigai kũingĩria ngari kũrĩa You are right. thĩinĩ, na nĩ watu nĩ twe- nĩ twage- nĩ- nĩ twĩraga Nakĩo andũ. twekire nja. Yeah, na nĩkĩo wekĩire nja actually. Yeah. Na ũngĩrora magongona maingĩ rĩrĩa carpet ĩrarĩ ho, nĩ tũrethaga andũ tigai kũingĩria kĩ, tondũ ona gũtũmĩra mũgeka ũcio ũru na wa mbere no substandard, nĩkĩo watuĩkire wa gũthũka na ihenya. Tondũ mathako ngwĩciria nĩ njĩra ĩmwe nene mũno. Niĩ nĩ nyendete mathako mũno, I love sports, tondũ nĩ nyonaga njĩra ĩmwe tũngĩ-engage anake aitũ na airĩtu aitũ makorwo me busy. Ona andũ akũrũ ndĩronire na gũkũ, nginya na gũkũ guo mwena wa Nyandarua nĩ tũrona atumia akũrũ a mĩaka 60 magĩthaka mũbira. Nĩ kĩndũ kĩega mũno gĩa kũmaiga busy na mũndũ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wa mbere, Njoroge rĩ, ũnyitĩte mbeũ njĩthĩ ũkamatwara mathako-inĩ rĩ, weheria maũndũ matatũ. Weheria wa mbere mũndũ kũgĩa na stress. Njoroge, sports generally nĩ kĩndũ kĩega, tondũ mũndũ ũcio rĩrĩa egũthaka na meciria make me thĩinĩ wa sport, mũndũ ũcio nĩ wamwehereria stress. Kĩndũ gĩa kerĩ, nĩ wamwehereria indo twĩtaga madawa ma kũrebia, Njoroge, na nĩ wamwehereria bad company. So the moment twahota kuoya mbeũ njĩthĩ tũmaikie mĩthako-inĩ, then Njoroge, hĩndĩ ĩyo nĩ twahota gũteithia na njĩra nene mũno. Na nĩkĩo waiguire ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩkwĩra, ona tũkĩrũaga na njohi, no nginya tũrore ũrĩa tũkũ engage ciana citũ actively thĩinĩ wa sport, tondũ nĩ wakĩra mũndũ, Njoroge, tũtige njohi, wamwĩra atige njohi eke kĩ? Toguo no nginya tũrore maũndũ macio. Na nĩkĩo niĩ wonaga, Njoroge, ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ngwĩciria nĩ ũĩ nĩ niranaga a sports academy ĩtagwo Royal Sports Academy. Ti gĩtũmi kĩngĩ, nĩ kũ engage mbeũ njĩthĩ, youth aitũ makorwo me very active, nĩgetha mũndũ ũcio agakorwo na network productive. To kũmwĩra ĩhĩ tiga mĩtugo ĩno, muonie twatiga ĩno rĩ, ũngĩka atĩa ũmũthĩ. Ona nĩndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, timu citũ ciothe cia sport thĩinĩ wa Gĩtothua ward, gũtirĩ timu ĩngiuga coaches ndarĩ amacerera kana ndamacapotaga, tondũ njĩkaga ũguo nĩgetha anake acio na airĩtu acio aitũ makorwo na maũndũ mareka. Na to mũbira, Njoroge, ngũtarĩrie, niĩ ndĩ mũndũ wa kũ nurture talent mĩthemba mĩingĩ. Twĩna team tũteithagia ya ũhoro wa dancing, twĩna airĩtu na anake tũteithagia ũhoro wa gũkũria maũndũ mao ma biacara. Toguo to ũhoro wa sports peke yake, nĩ kũmaiga active na maũndũ matiganĩte. Koguo rĩrĩa ndĩrona atĩrĩrĩ, ona wĩ MC, ona wĩ mawĩra marĩa matatũ ma representation, registration na oversight rĩ, harĩ maũndũ mangĩ mũndũ agĩrĩire gwĩtũma wĩ ta MCA? No nginya wĩtũme, tondũ rĩrĩ, Njoroge, the moment mũndũ waku akorwo e kũrĩa, ndũngĩmwĩra niĩ ndathurirwo gũthiĩ gũthondeka watho, na gũtirĩ kĩndũ andũ mũingĩ ũkoragwo na bata nakĩo ta mũtongoria ũrerutĩra na mũtongoria ũretũma. Njoroge, gũtingĩkuo itũra uge atĩ rĩu ũcio ti wĩra wa MCA, uge ndũgũthiĩ Masaka, ũcio ti wĩra ũrĩa ndathurĩirwo, atĩ wĩra wakwa nĩ wa gũbuata gavana ndĩmũ oversight. No nginya wĩtũme ũthiĩ ũnyitanĩre na andũ na ũkorwo hamwe nao. Gũtingĩkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrakua harĩa nĩ njohi, uge ũcio ti wĩra waku, nĩ wĩra wa gavana. No nginya nawe wĩ MCA wĩyũrie atĩrĩrĩ, onokorwo ti wĩra ũrĩa niĩ ndĩgĩthurĩirwo kũruta directly rĩ, nĩ atĩ ingĩhota gũteithania nao? Na macio maũndũ nĩmo meragwo atĩrĩ, Njoroge, nĩ kũrĩ mũtongoria na nĩ kũrĩ ateti. Toguo wĩ mũtongoria nĩ ũkũhota kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩ wagwo gũkorwo ũgĩka, ona makorwo tiwe wakorirwo ũgĩka atĩa, ũgĩthurĩrwo maũndũ He macio. Mũndũ ũrangaĩra akoragwo e chairman wa kĩndũ gĩtagwo Kenya Ũyũ nĩwe rĩrĩ National Executive Chairman, Kenya Boda Boda Association, KBA, etagwo Charles Gĩcĩra. Ũyũ nĩ ngũmenya wega biũ. Aranjĩra hena mũtaro wenjetwo harĩa handũ etagwo Hilton. Nona Hilton, na kwa ihinda rĩu hakuhĩ mĩeri 5 nĩ ũgwati kũrĩ ciana. Wĩna mũbango nĩ atĩa ũngĩmũteithia? Hilton. Wa mbere Hilton nĩ kwa mũndũ wĩtagwo Kimani wa Nduta. O, kũu nĩ biacara? Nĩ biacara ward. Ah, okay. Na no tũgũgĩkinyĩria Kimani wa Nduta riboti ĩyo. Ona gũgĩtuĩka ngũgĩciria no drainage iria tũraria ũhoro wacio nĩcio maragĩka mena gavana wa Matangi, ngwĩciria nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩmĩkinyia, no ĩyo ti ward yakwa. He nĩ he kũndũ ngũgũtũma he Gatong'ora rĩ, message ndĩ nacio haha ti njega. Ĩ, na niĩ I speak the truth, eh? Yes. Atĩ Gatong'ora ti kwega. Ĩ, niĩ ndiũkaga nĩ gũthiĩ warie na mheshimiwa wa Gatong'ora, ti kwega. Ĩ, Gatong'ora nĩ kwa mũheshimiwa wĩtagwo Dani Gĩtaũ. Na no tũgũkĩmenya andũ ake marakiuga ti kwega nĩkĩ. Ĩ, message iria ciĩ haha cia Gatong'ora rĩ, na ndikwenda gũkũria ciakuo. Yes. Koguo thiĩ ũmũcarie, kana nĩ kũmũrehe tũkũmũrehe haha, ũmwĩre nĩ kũrabatarania, hena ciũria nyingĩ mũno arenda acokie. Na niĩ ndingĩkũria cia Gatong'ora to ti gwaku. Ti gwakwa. Ĩ. Nĩguo. Haya, no nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ andũ nĩ marakena. Nderwo ngũgeithie mũndũ ũgwĩtwo Coaches Major, ũyũ nĩ wa Gatũndũ. Yes. Ĩ, Coaches. Ĩ, Ĩ, ũcio nĩ mũndũ ũngĩmenya i. Ĩ, nĩ ndĩmũĩ mũno. Haya, kĩũria kĩngĩ. Ah, nderwo ngwĩre nĩ ũraruta wĩra wega, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve wa Bushiri. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Bushiri, gwaku kũndũ gwĩtagwo Bushiri? Nĩguo, nĩho hau Membũrĩ, ũkĩingĩra Membũrĩ harĩa ũguo Bushiri. Ĩ, haya, reke thiĩ na mbere na gũthoma ciũria, na no tambe ngũrie atĩrĩrĩ, mheshimiwa, nĩ mũrona bũrũri ũgĩthiĩ atĩa? Nĩ no wega gũkĩrora, no wega ona ũrĩa MCA rĩ, ndũgĩkorwo atĩ maũndũ ma bũrũri ũhingĩte ritho. Ũrona bũrũri ũgĩthiĩ atĩa, kana thĩna wĩha? Yes. Wa mbere tũkĩaria ũhoro wa bũrũri, tondũ nĩ tũgũkiugĩte nĩ tũgũcira macio. Njoroge, bũrũri witũ wĩna thĩna, kaba gwĩtĩkĩra ũguo, tondũ maũndũ marĩa mothe twerĩirwo nĩ thirikari ĩno itũ timo makoretwo magĩkĩka. Na ũngĩrora nĩ twerirwo atĩ mwananchi kana mama mboga, mũndũ wa boda boda, nĩ mekuma harĩa marĩ magĩthiĩte igũrũ, nĩyo twagĩtaga bottom up. No ũmũthĩ ũyũ nĩ gwakĩgarũrũkire, bottom ĩgĩtuĩka up, nayo up ĩgĩgĩtuĩka bottom. Toguo ti kwega in terms of even governance. Ciana citũ nĩ ikoretwo igĩkua mũno, Njoroge. Nĩ tũkoretwo na tũkĩrĩrwo maũndũ maingĩ marĩa matakoretwo magĩkĩka. Toguo no wega tũkiuge na tũcokie, tondũ ndĩ ta mũtongoria nĩ wega ndĩkĩre andũ na ngauga ũrĩa kũrĩ. No nginya andũ metĩkĩre kũgarũrĩra. Wa mbere, atongoria aitũ no nginya matuĩke a kwaria ma na matuĩke a kũruta wĩra ũrĩa maheirwo nĩ mũingĩ, tondũ ũngĩaga kũrutĩra mũingĩ wĩra, andũ acio mũtingĩtwarana nao thabarĩ ĩngĩ gĩthurano kĩngĩ gĩgũka. Toguo ũhoro wa bũrũri witũ, na nĩkĩo niĩ ndatuire matua merĩ, Njoroge. Wa mbere, nĩ wega kuga gavana witũ nĩ atwĩraga twambe tũkĩrute wĩra, twagĩkinya hĩndĩ ya gĩthurano tũgeka atĩa. No rĩu nguona karĩtete nguo, Njoroge witũ, na rĩgũte nguo mũndũ no nginya agĩthiĩ maternity. Toguo nĩ kuga rĩu tũrorete rĩu gũikĩrio kura rĩngĩ nĩ Wanjikũ kana nĩ mũingĩ, na no nginya tũkĩmere mawoni maitũ na barabara ĩrĩa ithuĩ tũrenda kũgerera. Wa mbere njuge niĩ nĩ ndĩratuire matua na nĩ nduĩte ndĩ wa kĩama kĩa DCP. Nĩ wega nĩ kuga ũguo, tondũ ũngĩrora mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua, maũndũ matatũ areka ma bata mũno. Wa mbere nĩ gũtetera community, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkiuga biacara ciothe ciahũrwo na Mũgĩkũyũ nĩwe ũrutaga biacara iria ingĩ mũno, Njoroge. Mũgĩkũyũ oĩkaine na biacara, na rĩrĩa biacara ĩkũgũthwo, ona mami witũ wĩtagwo Warĩa wĩ harĩa Rũirũ, wĩ harĩa Rũirũ Mũrera, Njoroge, mũciari ũcio wakwa nĩ ona thĩna tondũ nĩ mũbiacara. Wa kerĩ, nĩ aratetera mbeũ njĩthĩ kũragwo, na arametetera na maũndũ merĩ: kwĩ arĩa maroragwo na rithathi na kwĩ arĩa maroragwo na njohi. Mũthuri ũcio nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ DP wa kũrũa na njohi, no ũmũthĩ ũyũ njohi nĩ ĩcokete. Na Njoroge, ngiuga ũguo, ndĩrauga ũguo ndĩ mũtongoria wa Gĩtothua, ũĩ atĩ anake aitũ nĩ maranyua njohi ĩrĩa ĩtarĩ njega, na njohi ĩyo ĩ Mount Kenya mũno mũno, ndĩrĩ region ici ingĩ ciothe. Toguo nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ ũtongoria ũrĩa wĩho wĩna thĩna, Njoroge. Ndona nginya he maũndũ ndona. Niĩ nĩ ndehaga ageni haha na ngarora message iria iroka, tondũ reke ngwĩre, ithuĩ tũkorwo tũmũĩ, like niĩ ndikũĩ, ta rĩu ndingiuga nĩ ngũĩ Gĩtothua, no ndwa Gĩtothua he ũndũ maranjĩra, tondũ ndamba ngwĩre nĩ wekire wega nĩ gwĩkĩra fence ya kĩharo kĩrĩa kĩa BTL. Ũguo rekĩrire perimeter rĩ, nĩ hega biũ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmondo ũyũ arenda kũrũgama kũrĩa Gĩthĩga, Gĩthĩga kũrĩa Kĩnamba na kũrĩa mwena wa Laikipia West, eh? Yes. Geithia MCA ũcio mũrata wakwa, kazi anafanya poa, na niĩ ndathurwo na niĩ ngenda kũrũmĩrĩra ũguo areka ingĩgathurwo kũrĩa kwao Gĩthĩga. Gĩthĩga nĩ kũrĩa Laikipia West. Yes. Koguo nĩ mũrona bũrũri ndũrathiĩ wega, nĩ he maũndũ marabatarania i. Hena maũndũ marabatarania. Wa mbere nĩ good governance, tondũ nĩ wega tuge ũguo, na tũtirauga atĩ mũndũ arutwo gĩtĩ-inĩ na kũmenwo kĩmũndũ, nĩ ciĩko iria ciaku we mwenyewe ũreka. Tondũ ta rĩu korwo Njoroge niĩ ndirĩ mũndũ mũigĩrĩrĩku na ndirĩ na mũndũ, ndirĩ mũndũ mwega, message ũngĩraciona o hau. Ya, nĩ manjĩraga. Ũkĩrwo atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ ekaga ekaga. Toguo wa mbere, good governance thĩinĩ wa bũrũri nĩyo tũrenda. Wa kerĩ, mũtongoria ũrĩa ũkuga Njoroge onawe ũmũthĩ ũngĩmera ũkũmarehera coaches, ũmarehere mũndũ ũngĩ haha, Yeah, nĩ mekũrigwo ũyũ wa mũthemba ũrĩkũ. Ũngĩkĩrwo werĩirwo cuba ĩno ya rita 5, heo ya rita 5, tiga kũreherwo ya rita 1. Ũguo nĩguo tũrauga, na nĩkĩo rĩu ngiuga niĩ no nginya ingĩrũgama harĩa mũndũ witũ kana mũgĩkũyũ atarahinyĩrĩrio. No harĩa nguona mũgĩkũyũ nĩ arahinyĩrĩrio, niĩ ndĩ ũmwe wao. Ndingĩgĩtuĩka mũtongoria ũrĩa ngũthiĩ harĩa nguona jamii itũ kana community itũ nĩho ĩrahinyĩrĩrio makĩria. Na hĩndĩ ĩno Nĩ tũrerwo Njoroge na no wega gũkiria, nĩ tũrerwo nĩ ũkabira na ingĩ nĩ marakiuga ũguo, no tũtirauga atĩ mũgĩkũyũ eikarie ika. Tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrona bũrũri witũ ti mwega rĩ, tondũ mũgĩkũyũ akĩhinyĩrĩrĩka thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, ona mũnjaruo ũrĩa wĩ harĩa Nyanza no arahinyĩrĩrĩka, mũmijikenda wĩ harĩa Coast nĩ arahinyĩrĩrĩka, na maũndũ macio nĩmo tũrenda kwĩra andũ. Nĩ njũĩ ndũngĩgĩkorwo atĩ ciaca bado no ũcihingĩrie ritho ĩ, he kĩama kĩrarugũrio kĩretwo PPK kĩa mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Ningĩ no ũraikirie ritho na ũrona. Yes. Na gũtirarĩ kũraihu na gwaku Gĩtothio, tondũ kuma Gĩtothio gũthiĩ Safari gũthiĩ Park. gũthiĩ Safari Park nĩ handũ ona ũngĩthiĩ magũrũ. Ndĩndĩ Nyoro nĩ rĩciria rĩake, na no wega kuga atĩrĩrĩ, wa mwega ũcirwo ta wa mũru. Ndĩndĩ Nyoro nĩ matua make atuĩte, na nĩ matua mega, tondũ we nĩ gwĩkũria arekũria ta mũtongoria. No no wega tũrie Ndĩndĩ Nyoro, arore na njĩra ĩngĩ, eyũrie kana kaũndũ gaka karekwo nĩgetha ka divide kura ici citũ cia Mount Kenya, tondũ nĩ nyingĩ gĩthĩnji, kura ici nĩ nyingĩ cingĩthiĩ kĩondo kĩmwe. No wega eyũrie atĩrĩrĩ, akaumĩrĩra ha angĩkorwo nĩma nama Njoroge wa Gĩthĩnji, Ndĩndĩ Nyoro ekũrũgama opposition, athiĩ akiugaga one term nginya mũico, niĩ ndingĩkorwo na thĩna nake. No angĩkorwo nĩ agakinya handũ ahũre U-turn, agerie gũcigayania, then nĩ tũgakorwo na thĩna mũnene mũno nake, na to niĩ ona andũ a gwake Kĩharũ na andũ a Mũrang'a ngwĩciria nĩ magakorwo na thĩna nake. Thank No you. tondũ nĩ matua make na no nginya akore mũtongoria rĩ, Ĩĩ. nĩ tũkĩmũhe peace ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo nayo. Haya, nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, ngwĩra na njĩra nderwo njĩtagwo Mary kuma Thĩka, ngeithĩria mheshimiwa sana. Yes. Haya, ĩra coaches nĩ Njenga kuma Kamunyu, Njenga Kamunyu kuma Gatũndũ South, atĩ kĩmathako nĩ ũteithĩtie, koguo ũteithagia to Ruiru tu, ti andũ a Ruiru tu mateithagia. To Ruiru tu, niĩ Njoroge reke ngwĩre, na nĩ wega kuga nĩ ũru mũndũ kwĩgana, na nĩkĩo ũrona Nĩ ndĩrona message haha nĩ ngĩkena iranjĩra. andũ makĩandĩka hau. Niĩ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ, he uniform ĩratũmwo yume haha ĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyanza, kũrĩa Kisumu. Anake manyonete Facebook ngĩheana gwakwa makahoya, na ndũngĩkĩmauma. Uniform. Ũmũthĩ ũyũ ĩraneanwo ĩthiĩ Kisumu, ĩteithie anake a kũu, anake ona itarĩ ndakorana nao. No tondũ nĩ ndaona nĩ manyandĩkĩra na manjĩra atĩrĩ, tũteithĩrĩrie, ndũngĩaga gũteithia. Ũngĩthiĩ ta gũkũ Gatũndũ, niĩ nĩ heanĩte mĩbira mĩingĩ mũno ya gũthakĩrwo, na ngaheana uniforms. Ũngĩthiĩ Thĩka nĩ gwĩ timu ndeithĩtie, heanĩte uniforms na ngaheana, tondũ ndithurĩtwo tu Gĩtothua, nduĩke atĩ Gĩtothua noho niĩ ingĩruta wĩra. Nĩ no wega ku extend guoko gwaku gwa kũheana, tondũ tũtiĩkaga maũndũ macio Njoroge nĩ ũndũ we are politically aligned. Twĩkaga tondũ wĩ mũndũ na nĩ ũrenda gũteithia. Yes. He handũ nderwo hena gabarabara kena atĩ kena rũkũngũ rũingĩ mũno gakuma harĩa Tatu City gũthiĩ Crawford. Kũu no gwaku kweri aca? Kau ge Crawford, gwakwa. Ge Who is gwakwa it tondũ under? Is it national or county? Ge gwakwa, tondũ nĩ Tatu City, no no wega twĩre andũ aitũ a Tatu City. Tatu City ĩ yothe Njoroge rĩ, nĩ special economic zone. Toguo nĩ nyamũ private owned, na ĩkoragwo maũndũ mayo maingĩ ĩripotaga thĩinĩ wa national government. Toguo county government directly thĩinĩ wa development rĩ, nĩ tũremagwo gũkorwo tũkĩingĩra. Tondũ kĩndũ gĩgwĩtwo special economic zone rĩ, kĩramaanisha atĩ kaũndũ kau ke maũndũ maingĩ marĩa mao mareka rĩ, me specially, he ũrĩa mazonĩtwo atĩ o hena maũndũ mareka kivyao as a private company. Toguo no wega kũmera gabarabara kau rĩ, nĩ ngũgĩkarora, no kwĩ barabara iria county government thĩinĩ wa kũu Tatu City thĩinĩ tũtarĩ na Jurisdiction. jurisdiction ya gũthondeka. Okay. No cithondekirwo nĩ Tatu City yo yenyewe. Haya, hena rĩrĩ, hena ndaraca ya Membley. Yes. Uliza coaches mambo ya bridge ya Membley. Ndaraca ĩyo nĩ yagĩte mũno Nĩ mũno ha? andũ a Membley, nĩ ũkiuma harĩa Clayworks, ũkĩrũga ũgereire kau gabara ga Clayworks, ũrũge rĩu ũkĩingĩra Membley thĩinĩ. Oh, ũgereire na harĩa thutha kũrĩa kwendagio indo cia furniture. Yes, yes, Na hau yes. thutha, ehe. Hau Hot Point ũingĩre. Bridge ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩgia andũ a Membley mũno, na andũ a Membley ndĩmacokerie ngatho tondũ Tondũ Njoroge ona ũrĩa ĩrĩ twacanga, ona niĩ ndahũrĩirwo nĩ chairman the former ũrĩa warĩ ho, ndĩgĩikie kĩndũ gĩakwa tũhote gũcanga nĩgetha mahote gũkorwo magĩaka bridge. No bridge ĩyo nĩ yoirwo nĩ national government na nĩ marehire proposal, nĩ maugire nĩ megũkorwo makĩmĩthondeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ barabara ĩyo na no wega kwĩra andũ a Membry o ũguo ndĩrakwĩra jurisdiction, Njoroge, nĩ kũrĩ bara cia national na bara cia county government. Niguo, niguo. Barabara ĩyo ya kuma Clayworks ĩhutie bypass, barabara ĩyo nĩ ya national. Toguo mheshimiwa ũrĩa wa gũkũ agĩcokia kĩũria kĩu na njĩra njega na ĩuge kana kwĩ mbia ciayo kana gũtirĩ, nĩ mheshimiwa wĩtagwo Ng'ang'a wa Kĩng'ara, tondũ na barabara ĩyo nĩ national. Ona ingĩ nĩ makoragwo makĩnjĩtia matawa barabara-inĩ ĩyo, no ndingĩhota gwĩkĩra tondũ barabara ĩyo nĩ ya national. Niĩ rĩu no njĩkĩrie tũmĩbutĩti, tondũ tũu nĩtuo niĩ na gavana wa Matangi tũhetwo nĩ mandate ya kũrutĩra wĩra. Tareke ngũrie, nĩ njiguĩte andũ aingĩ magĩũka haha makaiga ũrĩa gavana wao matengeretie ma MCA. Wakora weta ma MCA maingĩ marakwĩra, "Hĩ, ithuĩ gavana itũ atũtengeretie mũno." Hau mũtirengeretie na gavana? Niĩ hakwa kĩũmbe kana MCA wa Gĩtothua, nĩ tũrutithanagia wĩra wega mũno na gavana wa Matangi, tondũ reke ngwĩre, Njoroge, gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta MCA kũnyitanĩra na gavana wake. Ũthurĩtwo ũmũ oversight, ndũthurĩtwo ũmũhũre. Ũthurĩtwo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ũguo tũrerwo haha ũhoro wa barabara ta ĩyo, tũrerwo kana matawa, gavana, hana hatirĩ matawa, ndeithĩrĩria. No rĩu ũngĩkĩingĩra harĩa wĩna maũndũ maku tofauti, nĩ ũkoraga ma MCA mangĩ makĩingĩra kũhũra gavana, no ũguo tiguo mathurĩtwo meke. No wega gũcokia njuge niĩ na gavana wa Matangi tũrarutithania wĩra wega mũno nĩgetha mũndũ wothe wa Gĩtothua ateithĩke. Ningĩ ũngĩrora gavana wa Matangi, twarie marĩ gĩthĩnji rĩ, gũtirĩ gavana ũngĩ, gavana ũcio nĩ wa kana, gũtirĩ gavana ũngĩ ũrutĩte wĩra ta gavana wa Matangi. Ta wĩyũrie Ũkũrwo nĩ atĩrĩrĩ. Ũkũrwo ũka kũmwĩtetera? Yes. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, ti kũmũtetera, tondũ mũndũ nĩ ahetwo wĩra wake wa kũruta, no ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ MCA wa gatatũ gũthurwo, gũtirĩ MCA ũngĩ ũrĩ wahota mena gavana gũtwara barabara itũra rĩa Membry mĩaka 10. Njoroge, ũmũthĩ ũyũ ndĩrakwĩra Membry nĩ tũrekĩra kambũro. Gũtirĩ MCA ũngĩ wahotire gwaka ECDE thĩinĩ wa Gĩtothua ona ĩmwe. Ũmũthĩ ũyũ niĩ na gavana Matangi nĩ twakĩte inya. Mbere gĩtambaya nĩ gwaku? Ĩĩ, ĩhĩ, nĩ kwa Kĩmani wa Nduta Oh, kũu. Kũu kũu. Yes, nĩ twakĩte inya. Gũtirĩ gavana ũngĩ thĩinĩ wa county government wanathurwo agĩaka thibitarĩ makĩria memwe. Na no wega twĩre andũ, Njoroge, gĩcokia kĩũria kĩu kĩa ũruti wa wĩra wa gavana, andũ nĩ marauga nĩ wega, gũtirĩ bata wa gũgĩaka thibitarĩ ĩtarĩ ndawa. No nĩ atĩrĩrĩ, Njoroge, gũtirĩ kĩndũ kĩambagĩrĩria na mũthenya ũmwe. Kana Onawe gĩkarĩka. nyũmba yaku rĩ, wambaga ũgaka nyũmba nĩgetha ũkarehe gĩtanda. Ndũngĩrehe gĩtanda mbere ya kĩ? Mbere ya gwaka nyũmba. Wambaga gwaka nyũmba Toguo ũcoke gavana ũrehe ambĩte gĩtanda. gwaka thibitarĩ nĩgetha ahote kũrehe ndawa. Angĩrakĩrehire kũ? Ndawa Nĩ cikarĩ wega na kũ? andũ nĩ Na you are raising a very na andũ important no point. marie na itherũ rĩingĩ na kwaria raithi atĩ ĩhĩ, ũngĩrambire kũrehe ndawa. Na nĩ wega, tondũ kũrĩa thibitarĩ iria njake iria ndĩkuo rĩndĩ, ta rĩu ũngĩũka thĩinĩ wa Ruiru constituency, Gĩthĩnji, Ruiru nĩkuo kwĩna space kana store ya ndawa ciothe cia Kiambu. Ũngĩthiĩ Ruiru thibitarĩ, na no wega mũndũ ndĩmũcarĩnji haha, twĩrane ma kwĩ ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ. No nĩ ũgũkĩigua andũ makiuga, ĩhĩ, arauga nĩ akĩte thibitarĩ 26 cia level 3 no citirĩ ndawa. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩrekĩrirwo ndawa, Njoroge, ĩtarĩ ndĩku. Thank you mũno. Nĩ Ndenda wanyita tũhe ũhoro rĩrĩ ũcio? mathaa makwa nĩ mathira, ndenda ũhe parting shot. Yes, parting shot wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho na gũcokeria andũ a Gĩtothua ngatho nĩ kanya kau maheire kũmarutĩra wĩra ndĩ MCA wao. Na no wega kũmera atĩ niĩ ndĩ ready kwenderea kũmarutĩra wĩra, nĩ ngwĩtũma wega biũ, tondũ Njoroge, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkĩrĩkia wĩra wothe na mĩaka 5. Ona show ta ĩno tũtinahota kwaria mothe, twarĩ na ĩngĩ tũtiahotire kwaria mothe. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka na mĩaka 5 ĩika. Ndĩmorie na gĩtĩo kĩnene matũhe kanya kangĩ ka mĩaka ĩngĩ 5 twenderee kũmarutĩra wĩra. Hau tũkinyĩtie nĩ tũkwenderea kũruta wĩra to make sure atĩ Gĩtothua harĩa ndamĩkorire mĩaka 5, kahinda kangĩ ka mĩaka 5 mangĩnyongerera ngona mĩaka 10, matigakorwo na Gĩtothua ĩrĩa andũ othe matũire maugaga, kũrĩa gũtarĩ bara, kũrĩa gũtarĩ maĩ, kũrĩa gũtarĩ thayũ. Toguo no nginya to make sure maũndũ macio nĩ tũreka. Thank you mũno. Thank you mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Njogu kana Coaches Njogu wa Kamande. Coaches akoragwo MCA wa gũthurwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Ruiru, gĩcigo kĩa wadi ĩtagwo Gĩtothua, na nĩtoro kũrĩa Ruiru ĩkoragwo na wandi 8, na ndona andũ aingĩ makĩregera mũno kũrĩa gwĩtagwo Gatong'ora. Koguo mheshimiwa wa Gatong'ora, nĩ tũgũcarania nĩgetha ũke ũcokie cio, tondũ kwĩna ciũria nyingĩ mũno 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 ciũrio mwena ũcio waku wa Gatong'ora. Reke ndĩkĩrie hau nĩgetha gũtiga moko-inĩ ma mũndũ wĩtwo Mike Jenga na Timothy Ndiritu wa Ihũra thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ TV. Good morning.